tumuone. Semeni very good, very good, very good. Mwe yuthi na mwiretu munini maita maingi twitaga ini function citu no tutikaga the other way around, so I decided neke njoke support Joy muthenya wa umuthi unokorwo ni tio wanjitite mugeni wa gitio uri ukunjitite ni wa Enjira Giuka. Yes, etagwo Mama County Anne wa Muratha. Njira ni arageria no akinjira tuke no wanjire tuke tunyitirire Joy te hamwe gicoka riu nyingi agituma official invitation na ndona the Mwangis ni mane aratakwa muno kuma kuria Banana na ndona ni wira mwega mararuta tukiako manyitirira because this is the next big thing. Yes. You know, this is the adatu agendo matire na mawira, this is the next big thing. Koguo keo kiria mundu enakio achochere tondu no gitume aikare mbere ya muthamaki na ruto ndigukite siasa ni turiaria siasa ni ndarehe kiheo giakwa na ndari kiugo no kurangura ni ngirigana rimwe njuge Ngai amurathime. Amen. Abai munyita tiwe wari oke ni kwirwenirwo ni Mama County Mheshimiwa wa Muratha ati kairitu kau kena igongona tuthie tukanyitire na Mheshimiwa nureka wega muno ni uri uranyitirira jamba na andu aya othe Mheshimiwa Joy abotige ndirona iganire andu aya othe urona haha the Mwangis ni waria no mwaka tuthie tumanyitirire enda kada yaeta gukururia twina event yayo kuria Rainbow na ingi muno na twa gukinyira Mheshimiwa tondu nginya sande tware nawe kuria kwa Mwigi wa Njoroge na cio haria cirauma Ngai wa muoyo acirathime ekai uguo na iguru ekai uguo haya 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100,000 Kenya shillings. Tuseme abarikiwe. Thank you so much Mheshimiwa. Abarikiwe. Hai, Joy, wewe umebarikiwa sana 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 sana. Rĩu ndĩrenda tũgĩthiaga na mbere tondũ Reverend Judy arĩa na wega wa Reverend Judy ni ara understand. Rĩu tũgĩthiaga na mbere Imasio ugo toya to uri ndio mutugatari wa Ngai nawe utuike mundu mwehokeku. Very good. Sami mchoraji reyaka kiheo kiu na gikoguo Sami ndirenda riu na gitio kinene mu twarikia na Sami tiri undu ungi Reverend Wendrane nigetha tuthie na mbere na ageni acio gitio mathie na mbere na gwika nigetha Reverend Judy ndimwe chance we ni event ya kuonera uguo Sami wena kiheo kia Joy Janet very fast Muriega aya jara kidogo maikine Muriega njitagwo Sami mchoraji na Joy Muratha wakwa no twe ihinda inene tumenyanite mwaka uyu na is a good person. Yes. Na ndona ina aratega na ndi Muratha wake ona nire kacokiria Ngai ngatho so nimemletea zawadi ndio kazi mimi ufanya na noje ndiona nywe kama shora toa sitoa tuligia nile tuligia lounge nile tuligia kiheo nile tuligia event he mundu wirega kunjorai ayo ndwarutire matuma ma ndiakenire nitanumire no ndaugire no ni sawa we twambe tuonie Joy kana twambe tumuonie semeni very good Ginya leo Joy ndari arona no kuonera muci very good wapi kelele ya Sami mchoraji
Thank you so much. Asante sana Sami. Thank you. Ni to stira sore fao. Oka Sami. Oka fao. Oka. Oka mau. Ora. Inaweza toka. Vizuri sana. Kwa karatasi na gani? Kama hiyo Joy. Itatosha. Lakini ilikuwa nyeusi kidogo. Paulo. Iru nake. Oka MX Studio. Nake kule bisensi yo muonaga ciothe smile na njega. Kadeno no ehuraga bisensi nekoragwo guku Thika. Etagwo MX Studio na nĩ Joy ucoraga. Na nĩ Joy. Wewe ni mwanyite tigo. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Na ndo bisa ni mahonokaga na makenda mwathani. Amen. Kabisa. Amen. Ni bisa huraga na studio yako itagwo Epic Studios haha Thika. Alikuwa ni mwererigite kuona bisa ya Joy irahurirwo thaka muno ya birthday ni ndiramuhurite na ni ndimuthondekeire portrait imwe ya kumu appreciate ndu wa kwe customer wako mwega. Gwiciria MC no kimuonia bisa uwe hana. Na tungĩũka na mũtumia wakwa ũrĩa gĩthĩ ũgĩconsider ũrĩa ũkoretwo kũhana ke economy. Parinyi nĩ mwanjarĩire nĩ mwĩra hahana. Good. No mere nĩ handũ hathaka nĩ hega. Wapi kelele ya MX Studio? Wow. Apotige Joy. Apotige. Semeni Kai sama gai. Joy. Wapi makofi ya MX Studio? Nego suara watu mahai. Asante sana. Reverend Chudi. Digetie ndaikai gatutu gode microphone. Nigetha wiki wale. Hena ngani ya gitio ite gwitite. Ekoro we hau we mugeni wa gitio na gitio kinene muno. Ekoro we hau we mugeni wa gitio. Mam no kete. Ndoe. Mugeni wa gitio? Kama we ni mugeni wa gitio Karoli nigukuonete kwa Karoli. Gikire gitonga gia guku Thika. Nikihoro wĩra wega tafadhali. Wapi makofi ya Karoli? Daragia muno. Tiga muone. Daragia. No idia tu. Wewe umiri. Mwathani agocwo. Wa mbere ni ndikaraga Thika riu. Andigite Thika. Kajim ni brother kũrĩa mũnini. Amuonene nehithĩtie haha. Joy ni mũrata wakwa, otie gũtheka. Anjĩtĩire igongona rĩrĩ Sunday tukiuma kwa Mũigai. No ndianyitire wega, ndiarĩ mwega, ndianyitire wega. Uga wale mũrĩu. Ndwĩni. Ũmũthĩ ndĩ kanitha ndaririkana ndamũtext ndamũria igongona rĩarĩ Mũthĩ. Anjĩra nĩ ũmũthĩ na niĩ ndirĩ mũgeni wa gĩtĩo. Nĩ ngũmumagaria na 20,000. Na he kairĩtu kangĩ ndonire mutumia wakwa ndĩ mũthuri by the way wĩna twana tũĩrĩ. He kairĩtu ndonire rũmbo rũu wĩna wate Karĩkũ. Tiri. thĩna nĩ rĩu nake makindi mwana mũrere ũru na kairĩtu keho Taiga. Ciugo. thĩna nĩ Triza. yes Nena igongona. nĩrĩo rĩa tũmanya niĩ ndimũĩ na ndanjũĩ. Yes, thina nĩ umagwo. No igongona rĩu nĩ ngathi ndĩ mũgeni. Yes, serious. Yes. Wapi makofi? Igongona rĩa kũngakwĩra. Ndonire rũgano rwakwa rũkĩhutia mũno na nĩ tũgathiĩ na tũgoka na Kajim. We nĩ ũkandwara. No problem. Thank you. Ona ũkagora kũu. Na tondũ andũ mũgana nĩ mekũruta mbia makaga kũruta ni ciakwa ngũtũma oro rĩu. Event ya kairĩtu kau nĩ ya 21st May gakorwo arĩa Blue Speed. Thank you. Ngathiaga mbere nĩgetha nguĩre pa. Amũrathime.